agocwo kanitha. Ciana citũ kũrĩa mĩciĩ-inĩ na aciari twĩna gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũheo opportunity ĩno kana kanya gaka ta kamĩtĩ ya Sunday School gũkorwo tũkĩheana ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ikinyĩre ciana citũ kũrĩa mĩciĩ-inĩ o hamwe na aciari ao, na nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ Ngai nĩ agũtũrathima atũrĩ ithuothe. Nĩ tũkwambĩrĩria na kũgĩa na rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũcoke tũhoe na tũririkane nginya ciana mũthenya wa ũmũthĩ. Mũinithia. Ciana kũrĩa ciothe irĩ irũgame na nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ tũgũgũkenera na tũkagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa iheo ciothe iria ũtũheaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũgakena nĩ tondũ wa ciana iria ũtũhete thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona ciana icio ũgacoka ũgatũhe thĩinĩ wa kanitha Ngai. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũhoya nĩ tondũ wa ciana citũ ciothe Mwathani na ciana ciothe cia bũrũri ũyũ ona cia thĩ yothe Ngai Baba atĩ nĩ gũcirathima ihinda rĩrĩ Mwathani. Ona ihinda rĩrĩ Mwathani kũrĩ na nduma ĩno ĩrehetwo nĩ COVID-19 na ciana igakorwo irĩ mĩciĩ itagũthoma ona iremetwo nĩ gũka nginya gĩthomo kĩrĩa tũkaga kanitha-inĩ gĩa Sunday School. Mwathani nĩ tũkũhoya we ũtahotagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, we ũtakomaga, nĩ tũgũkũhoya atĩ ciana ici citũ Mwathani wĩtĩkĩre gũcimenyerera, wĩtĩkĩre gũcitongoria, wĩtĩkĩre Mwathani gũcigitĩra kuma maũru mothe Ngai Baba, magĩthaka magĩka maũndũ marĩa mothe Mwathani marĩkaga Ngai. Tũrwo magitĩrĩte no tũre Mwathani wĩonanĩtie na kũrĩ Mwathani ũtuĩkĩte Ngai wao, no tũre ũmagitĩrĩte kuma maũru mothe Ngai. Gĩtuĩke wega ona tukĩigua kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai Baba, ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ tondũ twahoya na macio wega-inĩ waku na Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩu nĩ tũgwĩta Teacher Purity ũrĩa ũgũtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha gĩkinyĩre ciana ona aciari na arĩa othe maikaraga na ciana kũrĩa gwitũ mĩciĩ-inĩ. Teacher Purity, karibu. Mwathani agocwo ciana. Mwathani agocwo. Njĩtagwo taguo maigua Teacher Purity na nĩngenete nĩ Ngai rũcinĩ rwega nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndĩrenda tũgayane kiugo kĩa Ngai na muoroto wa kiugo kĩrĩa tũragayana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ tũtikanatangĩke. Kwaga gũtangĩka, ugai kwaga gũtangĩka. Kwaga gũtangĩka. Tũgũthoma ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa mbuku ya Mathayo 6 kumia kamũhari ga 25:25 nginya 34. Mbũria ibuku cianyu nĩgetha tũtwarane. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu o kĩrĩa mũrĩrĩaga kana o kĩrĩa mũrĩnyuaga, ona kana mũtangĩkĩre mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio ona mwĩrĩ ũgakĩra nguo? Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ atĩ itihandaga kana ikagetha kana igaita makũmbĩ, na Ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ bata mũnene kũrĩ icio? Na inyuĩ-rĩ, nũ wanyu ũngĩhota kwĩongerera kĩũga gĩake mũkono ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra? Na nĩkĩ gĩtũmaga mũtangĩkĩre nguo? Taranagiai ũhoro wa itoka cia gĩthaka ũrĩa ikũraga, itiĩnogagia ikĩruta wĩra kana ikogotha ndigi. No ngũmwĩra atĩ Solomoni arĩ na mwago wake wothe ndagemete ta kĩmwe gĩacio. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini, akorwo Ngai
nĩ agemagia ũguo nyeki ya gĩthaka ĩrĩa ĩgũtinda ho ũmũthĩ na rũciũ ĩkaroka gũikio icua-inĩ. Githĩ ndangĩkĩria mũno kũmũhumba nguo inyuĩ? Tondũ ũcio-rĩ, tigagai gwĩtangĩkĩra mũkiugaga atĩrĩ, tũkũrĩa kĩ, kana tũkũnyua kĩ, ona kana tũkwĩhumba kĩ? Nĩ ũndũ indo ici ciothe nĩcio imathagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Tondũ ithe wanyu wĩ igũrũ nĩoĩ atĩ nĩ mũbataragio nĩ indo icio ciothe. No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene, o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũũru waguo mwene. Mwathani arogocwo. Nĩ twathoma ibuku rĩu rĩa Mathayo na twaigua ũrĩa Jesũ arutanaga. Jesũ nĩ arutanaga, ũngĩthoma kuma Mathayo 5 gũthiĩ ũguo 6, nĩ arutanaga maũndũ maingĩ. Na ũhoro wa gwĩtanga nĩ ũndũ ũmwe arutanire. Tũtigage gũtangĩka. Twĩtangaga nĩkĩ? Kana gwĩtanga-rĩ gũkaga atĩa? Gwĩtanga gũkaga hĩndĩ ĩrĩa waigua guoya, nĩ tondũ ũrĩa maũndũ maikarĩte meciria-inĩ maku, ũgeciria ũkaigua guoya, ũkambia kuona ta gũtakwagĩrĩra, koguo ũkambia gwĩtanga, ũgathĩnĩka ngoro, ũkambia gwĩtanga. Na gwĩtanga-rĩ nĩ kũrehaga maũndũ matarĩ mega. Na nĩ tondũ Jesũ nĩ atũcayagĩra-rĩ, nĩkĩo arutanire ũhoro wa kwaga gwĩtanga. Ithuĩ tũrĩ ciana nĩ twĩtangaga mũno, ona tũrĩ aciari nĩ twĩtangaga, ona andũ othe nĩ metangaga, nginya ta atongoria nĩ twĩtangaga. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrathugundana meciria-inĩ maitũ, tũkagĩa guoya, tũgetanga. No Jesũ akauga tũtibatiĩ gũtangĩka, especially kana ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Tũbatiĩ gũkorwo na wĩtĩkio na twage gwĩka atĩa? Twage gũtangĩka. Tũtibatiĩ gũtangĩka nĩ tondũ Mwathani nĩ atũtangĩkagĩra. Rĩrĩa twathoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo 25, Mathayo 6:25 gũthiĩ hau 34-rĩ, Mwathani aratuonia maũndũ maingĩ marĩa ithuĩ tũtangĩkagĩra. Na ihinda rĩrĩa andũ aingĩ nĩ maratangĩka, magatangĩka nĩ gĩa kũrĩa, magatangĩka nĩ gĩa kũnyua, magatangĩka nĩ gĩa kwĩhumba, magatangĩka nĩ gĩthomo kĩao. Tũrĩ ciana nĩ tũratenga nĩ tondũ gĩthomo gĩgathiĩ atĩ nĩ tũretereire igeranio, na rĩu igeranio nĩ ihanire ta tũtiramenya, gũtirĩ mũndũ ũramenya kana nĩ igekwo kana itigekwo. Gĩthomo gĩkerwo nĩ gĩgacoka September, tũgacoka tũgaikara tũramenya kana tũgacoka kana tũtigacoka. Maũndũ macio mothe nĩ tũratangĩka. Ona andũ marecirĩtie kwambĩrĩria biacara ciao nĩ mararemirwo nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ maikarĩte, ũgagĩtangĩka. Ngari itirathiĩ, tũgatangĩka. Tigiti ũkongererwo, tũgatangĩka. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũretanga nĩ tondũ wamo. No Mwathani Jesũ aratũruta atĩrĩrĩ, tũtigatangĩke ngoro. Ugai tũtibatiĩ gũtangĩka ngoro citũ. Tũtibatiĩ gũtangĩka ngoro citũ nĩ tondũ nĩ twĩhokete Ngai. Tũraga gũtangĩka nĩ tondũ tu nĩ twĩhokete Ngai. Rĩu gwĩtanga-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egwĩtanga-rĩ, nĩ kũheana karũgano kamwe ga kuonania nĩ twĩtangaga nĩ tondũ wa maũndũ ona matagakorwo ho. Na nĩ kwarĩ na mũtumia ũmwe, kana mũirĩtu, ndarĩ mũhiku, reke tuge nĩ mũirĩtu na ndarĩ mũhiku, arĩ handũ taũni-inĩ ahorerete handũ kona-inĩ, na akĩambia kũrĩra na kĩrĩro na mũcayo mũnene. Na rĩrĩa andũ mahĩtũkaga nĩ monaga akĩrĩra, no makarigwo nĩ atĩa. Mũthuri ũmwe akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrarĩra? Ũrarĩrio nĩkĩ? Nĩ tondũ ũrĩa onire arĩrĩte. Amwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndeciria atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe-rĩ, Ngai nĩ akahe mũthuri, tũhikanie nake, na tũrathimwo na kana gathaka mũno ga kairĩtu. Na hĩndĩ mũgakorwo gakĩhanyũka street-inĩ, gakorwo gakĩhanyũka. Nayo ngari yũke ĩkaringĩte ku na gakue. Rĩu-rĩ, nĩ wona karũgano kau. Mũtumia ũyũ aratangĩka nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũndũ mũirĩtu aratangĩka nĩ akagĩa na mũthuri na magĩa na kana. Ũndũ ũcio na no ũkorwo ndũkahanĩka. Nona nĩ maũndũ arekĩra meciria-inĩ make. Hinya ũrĩa Ngai amũhete wa gwĩciria na kũmba maũndũ-rĩ, akaũhũthĩra ũũru. Koguo akagĩa na maũndũ ma gũtũma etange. Na maũndũ macio rĩngĩ ona matigeka atĩa? Matikahanĩka. Koguo rĩmwe nĩ twĩtangaga
ni tondu wa maundu matakahandika taruo kiuria hihi ni tugeka igeranio ukona to tageka kigeranio tachikurire wendaga guthie amwe mendaga guthie Alliance aria angi starehe girls starehe boys angi ni mendaga guthie Nyeri High School na Kagumo High School na South Tetu Girls na kuria kungi guothe twiciragia ni turendaga guthie ta ciana na ruo keciria ringi ndugathie kou na ringi Ngai ni agagutwara okuo koguo ndubati ukorwo ugikatia ugitangika tutige gutangika na uguo niguo ithue karugano kau karatuonia atiriri twitangaga ni maundu nginya ringi matagekatia matakahandika na mwathani aratwira tutige gutangika riu ri tukiririkania kiugo kiria twathoma ri twerwo atiriri mwathani tutibati gwitanga ni gia kuria gia kunywa kana gia kwihumba tondu mwathani ri ni atangikagira ni aheaga nyoni haha ndina kanyoni ndina tunyoni tuingi haha tunyoni tutu waturora ri ni rona ora tugemete ni tuthaka gaka kana gakehumbite thuti golden na gakagemio na mahua guku uguo ni gathaka muno na ni rona takahotu ithe tikahonu kanyoni gaka gatire ikumbi gatigethaga ona gatietangaga kurima ona na kuu njoge ukani ukona tuingi muno tunyoni tutire undu tutangaga na tunyoni tutu mwathani ni atuheaga irio o muthenya o muthenya o muthenya ona twina twana twatuo nginya twana nyoni ino nene ri iheaga twana tutu irio na koragwo hetwo ni mwathani ithio turi aciari tutigatangike tona twana twitu mwathani ni waturumbuitie ni tondu mwathani riria ahe aciari aheaga nginya twana turero tutigatangike ni tondu mwathani ni arumbuyagia nyoni ithio turi makiria ya nyoni tugacoka ni twerwa uhoro wa mahua metagwo itoka ni mahua metagwo lily flowers uga lily flowers ni jo ithio turi.com tutiramenya gikuyu wega no lily flowers ni mahua makuraga kuria mai-ini makome mathaka muno tukirwo muthamaki Suleimani ona ri no tonga noge mwicio wake wothe ndagemete tari muriamo na thiini wa kirikaniro ni gukwiragwo o ringi ati na ni agemagia nginya mahua ma githaka kuri Bible iroiga mahua ma githaka iria ngikoiga nyeki na ni ndina mahua mathaka muno which color is this one rire ni ria rangi uriku ni ritune tugaga ritune rire nario no ni rono ria thakarite giti thaka twana rire nario ni ria rangi uriku rire ni pinki ni thaka muno ni rose flower ya pink na ni thaka muno giti thaka na Ngai ari humbete riri ucio tarora wone rire ringi nario ni rangi uriku nitiramenya no ni rangi muthaka muno inyuĩ no mũtũteithie tondu twana nĩ tũĩ marangi maingĩ nĩ ithaka muno ati mwathani rĩ ahumbaga macio riri na rĩu tondu harĩa ndĩmatuire ũngĩrora wona rĩgĩkinya hwaĩ-inĩ rĩaringwo nĩ kariũa nĩ rĩkũma o ta ũrĩa Biblia ĩtwĩrire nĩ rĩa ndagĩka nini na rĩgathira Ngai angĩkĩrĩrĩria atĩa angĩkorwo nĩ agemetie mahũa maya ũrona ũrĩa rĩgemetie na harĩ gekĩrwo kanyamũ ka yerũ rikahana toci ni urariona na ungimana ni mathaka muno angikorwo Ngai ni amekaga maundu macio mothe ri na ni maihinda inini ri angikiriria atia ithui turi andu atumbite na muhiano wake gutuhe maundu mana tubataragio ni mona tutibati gwika atia tutibati gutangika ithui tutibati gutangika tuikare ta nyoni ici na ta mahua maya ni tondu mwathani ni ari tugemagia na agatutangikira maundu-ini mothe turerwo ithuĩ rĩ tutikagĩa kawĩtĩkio kanini koguo tondu Jesu oigire atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩna wĩtĩkio mũnini koguo wĩtĩkio witũ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ mũnene tugetĩkia Ngai na wona twetĩkia Ngai maũndũ maya mothe nĩ marihanĩkaga nĩ tondu wa gwĩtĩkia Ngai tugakĩrwo atĩrĩrĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nigetha tũgĩe na ũmĩrĩru wĩtĩkio nĩ ũmĩrĩru atĩ ũrĩa tũĩ ũhoro ũrĩa Ngai witũ ahana nĩ ma nĩ agwĩkaguo turia kana getagirira ithe ni umagarana ni aguka na mugate ona gatiramenya ati gutire wira kareterera mugate kuma kuri ithuĩ na ithuĩ niguo tubati gwetagirira Ngai witu ati ni agutwikira maundu macio mothe tondu ni aratuonia aneka ni aratuhe kionereria kia maundu maria ekagira nyamu iria ona atombire ihana tacio koguo ri ithuĩ ri twagĩrĩirwo ni gukorwo tukimathia uthamaki wa Ngai kumathia uthamaki wa Ngai kumenya kiugo giake kumenya uria endaga kumathia uthamaki wa Ngai na uthingu wake uthingu ni guthie na mithiĩre
ikenagia Ngai na nĩ kũrĩ mĩthiĩre ĩkenagia Ngai ithuĩ aciari na twana mwĩkũu mũciĩ mũtuĩri nĩ mĩthiĩre ĩrĩkũ ĩkenagia Ngai ithuĩ tũgũcoka gũthiĩ nayo nĩgetha rĩu na ithuĩ tũmweterere na tũikare tũhana nyoni na tũgemetio ta mahũa macio nĩ tondũ Ngai witũ nĩguo aratwĩra tũcarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake namo maya mangĩrĩ tũrĩheagwo na tũgakĩrĩrĩrio ugai gũkĩrĩrĩrio nĩ kũheo makĩria ũkona nginya cia kũhe our neighbors acio tũriganĩtie nao nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũkĩrĩrĩirio ũguo ithuĩ nĩguo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka ihinda rĩrĩ nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũmenyete Ngai na twĩrwo arĩa metangaga rĩ nĩ arĩa matamenyete Mwathani nĩ arĩa matetĩkĩtie Ngai no ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai koguo tũtigũkorwo tũgĩtangĩka na acio matetĩkĩtie Ngai rĩ nĩ tũrĩ mateithagia nĩ tondũ nĩ tũroheo nyingĩ makĩria tukahota gwĩka atĩa kũmateithia twage kũmaka kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra twage kũmaka tondũ Ngai oĩ mabataro maitũ mothe Ngai nĩ oĩ mabataro maitũ mothe wĩ mũciari Ngai nĩ oĩ mabataro maku mothe ũrĩ mwana Ngai nĩ oĩ mabataro maku mothe na mabataro maitũ matihanaine otorero na nyoni na mahũa macio mabataro maitũ matihanaine Ngai nĩ oĩ mabataro maitũ mothe koguo akorendaga ngari akorendaga kwambia biashara ya mũkawa ũngĩakorenda gũtwara ciana cukuru maũndũ macio mothe Ngai nĩ amoĩ na nĩ agũtũhingĩria nĩ tondũ arĩ na ũingĩ wa maũndũ marĩa tũbataragio nĩkĩ nĩmo arĩ na ũingĩ wa maũndũ marĩa tũbataragio nĩmo koguo tũtikahane mũtumia ũcio warĩraga akiugaga nĩ akagĩa kana mũirĩtu warĩraga akiuga nĩ akahika na marathimwo na kana na karingwo nĩ ngari acha ithuĩ tũtigwĩciria maũndũ matagĩrĩire tondũ nĩ tũhetwo nĩ Ngai hinya wa gwĩciria tũbatiĩ gwĩciria maũndũ marĩa mega na marĩa Mwathani arĩtwĩkagĩra nĩ tondũ Mwathani arĩtwĩkagĩra maũndũ mega thĩinĩ wa mbuku ya Petiro wa mbere marũa ma Petiro wa mbere rĩ 5:7 harĩ kaũndũ kega mũno karerwo hau 5:7 tũrerwo atĩrĩrĩ na mumurekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra ugai ũguo na mumurekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu ati na mumurekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ mau Petiro wa mbere 5:7 aciari na ciana twĩrute kuuga ũguo mũndũ wothe nĩ kana ka Ngai harĩ Ngai gũtirĩ guka na hatirĩ mũndũ etaga Ngai guka kũrĩ mũndũ etaga Ngai guka kũrĩ mũndũ etaga Ngai mama ithuothe twana na aciari ithuothe twĩtaga Ngai baba thĩinĩ wa Biblia ĩno ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ithuĩ tũrerwo twĩtage Ngai baba koguo ithuothe tũrĩ twana twa Ngai tũmũmenyithagie maũndũ marĩa mothe tũtangĩkagĩra kana nĩ tũnini atĩa ona wenda kũrĩa thwiti Mwathani ndiĩrĩga thwiti ona korwo ndirĩ gĩa kũruga Mwathani maũndũ marĩa mothe tũtangĩkagĩra tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia namo ta makawĩra wa Ngai no kũrũmbũia Mwathani arogocwo na tũtikariganĩrwo tũmathie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake na macio mangĩ mothe tũrĩheagwo na tũgakĩrĩrĩrio Mwathani arogocwo tũrĩheagwo na tũgakĩrĩrĩrio koguo tũrĩkoragwo twagĩte tũrĩkoragwo tũkenete ta tũnyoni tũkainagĩra Mwathani na tũciangararĩte ta mahũa maya nĩ tondũ ũrĩa tũhumbĩtwo riri nĩ Mwathani na nguga Ngai wa muoyo arotũrathima tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ tũtikanetange nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ maũndũ marĩa tũkoragwo namo kana marĩa mokaga twĩragwo manakorwo kuo koguo tũtirĩ mbere nĩ kwarĩ na mũrimũ ta ũyũ hĩndĩ ĩngĩ no gĩthira nĩ rita rĩa mbere koguo no ũyũ no ũgũthira na tũthiĩ na mbere no tũcarie ũthingu wa Ngai nĩ tondũ na Mwathani angĩcoka ithuĩ tũrenda gũgakorwo na Mwathani nĩ tondũ nĩ arĩ na mũciĩ atũthondekeire na ũkagemio mũno ta mahũa maya na nĩkuo tũkwenda gwatũra na Kristo Mwathani arogocwo rĩu nĩ tũkũhoya nĩgetha tũrĩkie twacokia ngatho na twagũtĩĩa Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku tũtikanatangĩke ngoro nĩ tondũ tũkwĩhokete tũteithie gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia na kũmathia ũthingu waku na gũikara Mwathani tũrĩ andũ mehokekete nĩgetha Mwathani ũgatũrũmbũyagia mahinda mothe nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ona mahinda maya tũrĩ ma mũrimũ Mwathani tũretĩkia Jehova atĩ nĩ ũratũtangĩkĩra koguo ithuĩ twĩna thayũ nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ Mwathani nĩ twacokia ngatho rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara ngoro-inĩ amen Ngai aromũrathima
tugwita mutungatiri witu nigetha oke atugeithie nigetha hiyo nagiko auma na kaundu agwira ciana no tukene muno mutungatiri. God is good all the time. No kumwira Ngai ni amwendete na twihoke Ngai tuturire Ngai no turamuhoera no tugucemania ihinda rĩa Ngai rĩakinya. God bless you. I love you. I miss you and I'm praying for you. God bless you. Ngai ditha Ngai amurathime, Chasku Ngai amurathime tondu wa support ira turahe ciana mukinyire hau na Ngai amwike wega. Mbarikiwe sana. Amen.